Nĩ birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kũhĩtana na aici a mahiũ kaunti-inĩ 16, 10, kaunti-inĩ 6 cia Rift Valley. Rĩu nĩ maroria thirikari ĩtũme kaunti-inĩ 6 cia Rift Valley. Rĩu nĩ maroria thirikari ĩtũme mbirarũ cia nĩguo ĩng'ethanĩre na aici acio arĩa magĩtharĩkĩra na kwagagia aikari a kaunti ciao, ona thengia wa birigiceni kwambĩkwo. Riboti ĩno. Makĩaria ya bũrũri, atongoria matiganĩte a ndũrĩrĩ cia arĩithia, arĩa nĩ hamwe na seneta wa Uasin Gishu Jackson Manago, seneta wa Nandi Samson Cherargei, nĩ mamenerigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio mbere ya kũhĩtana na aici a mahiũ, makiuga gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũgarũrũku mũnene wonekanĩte tondũ tharĩkĩra no irathiĩ na mbere. What is happening in North Rift is what we call is no longer mandatory cattle rustling. What is happening is terrorism. The people are being terrorized. Day in and out, they are losing their lives and property. What I want to appeal to the president today, and leadership are in concurrence that we have made today, is, Mr. President, can you personally take charge? What is happening in Kerio Valley is beyond banditry, is beyond livestock theft. It is no longer about livestock theft. Because if it was about livestock theft, we would not be witnessing school children being killed, people in shopping centers being killed where there is no livestock. We would not be witnessing burning of houses. Rĩu atongoria marahoya President William Ruto atũme maabitha a mbirarũ cia thĩ nyũmũ nĩguo mang'ethanĩre na aici acio a mahiũ, kũrĩa mongereire atĩ nĩ meharĩrĩirie kũhĩtũkia rĩendekithia rĩu mbunge-inĩ. We want to send a very strong message to His Excellency the President that it is now the time to deploy the military to take lead in that operation going on in North Rift. Mateta ma atongoria mokĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa andũ erĩ kũragwo nĩ aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, kũrĩa ũmwe wao ararĩ ndagĩtarĩ wa rambu thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Arol, gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya ithũĩro, nake ũcio ũngĩ ararĩ mũtungati wa arwaru mwena wa Chesagon, gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya irathĩro. People are being killed in a shopping center. Like yesterday, two medics that do not have even relationship with the livestock. The people who are grazing or pastures are being killed in our centers, yet it is business as usual. Mr. President, it is no longer business as usual. As Parliament, we are ready to pass that approval of allowing you to deploy military as soon as even tomorrow, to allow those region schools to be reopened and the other region infrastructure and many other issues. Agĩkĩra ũhoro mũkonde, komanda wa borithi wa Marakwet ya irathĩro onake nĩ amenereirie tharĩkĩra ici, akiuga ironekana ta irongoreirie kũhaũra atungati a arwaru nĩguo mathame mwena ũcio, kũrĩa augĩte nĩ harĩ bata wa ũgitĩri kũgacĩrithio makĩria. We feel that probably the motive is to scare the healthcare staff so that they move out of there and so that our people in the Kerio Valley suffer. We feel that this banditry, we no longer want to call it banditry because it's no longer about animals. It's now terrorism. And we don't know what this government is doing. Tharĩkĩra ici ihanĩkĩte thikũ 14 kuma rĩrĩa abitha a borithi makĩnyitanĩra na a KDF mambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ thĩinĩ wa kaunti 6 cia rũgongo rwa Rift Valley, na nĩkĩo rĩu atongoria marauga mũngũrũrio ũcio ndũrĩ na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya, Kate Muthoni, na tukihoka atĩ thayũ nĩ ũgũcokereria. Tũgĩthiĩ na mbere, David Chege Kariuki, kana Chege wa Jaclewa ta ũrĩa oĩkaine nĩ aingĩ, nĩ athikĩtwo kwao mũciĩ mwena wa Makutano, Eldama Ravine, kaunti ya Baringo. Chege wa Jaclewa ararĩ shabiki ngũthi wa Inooro FM na mũihwa wa ndagĩtarĩ SK Macharia. Makiri ma andũ na mashabiki kuma mĩena ngũrani ya bũrũri nĩ mekinyĩtie mathiko-inĩ macio, marĩa ndũmĩrĩri ya chairman wa kambuni wa Royal Media Services Dr. SK Macharia nĩ ĩthometwo nĩ mũnini wake Mrs. Gathoni Macharia. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ akinyĩtie mathiko-inĩ macio na kũharĩrĩria riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Ũgũre, Makutano, Eldama Ravine, kaunti-inĩ ya Baringo, makiri ma aikari kuma ituri itiganĩte cia bũrũri mekinyĩtie kugĩra ũhoro David Chege Kariuki, kana Chege wa Jakelwa ta ũrĩa oĩkaine nĩ aingĩ. Chege wa Njakerwa ũrĩa wakuire mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku ararĩ cambĩki wa mĩaka mĩingĩ wa ceceni ya Inooro FM na Inooro TV. Mwaria thutha wa ũngĩ maririkanĩte Chege ta mũndũ ũrarĩ mũkeni na ũrerutagĩra gũteithania. Ararĩ mũihwa wa chairman wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia, ũrĩa ndũmĩrĩri yake ĩthometwo nĩ vice chair wa Royal Media Services Mrs. Gathoni Macharia. Nĩngwenda kũmwĩra pole cia ithe wa Macharia, Wambui nĩoĩ nĩkĩ atenahota gũka, no nĩ arĩũka na ikuru. Mwamũkĩre oro ũguo, nĩangĩendire mũno gũkorwo na mwarĩ wa nyina, no nĩ moĩ nĩkĩ atenahota gũka. Mrs. Macharia nĩatarĩirie ndũgũ ĩrĩa mararĩ nayo na Chege na matingĩraikarire thikũ nyingĩ mataranĩirie. Twakoretwo twauma South Africa, ngĩkora missed call kuma gwĩ Chege na ngĩmwĩta na tũkĩaria, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ twaririe. Niĩ no njugire atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũheanaga, nĩ Ngai ũracokerire. Megũkuothe bwana profesa. Amemerekia ceceni ya Inooro nĩmekinyĩtie mathiko-inĩ maya kũmĩrĩria bamĩrĩ ya Chege. Rĩrĩa ndaingĩrire kwa Inooro FM, cambĩki ũrĩa warĩ wa mbere kũnyita ũgeni etagwo Chege wa Njakerwa, na nĩ tũgũcakaya mũno na nyũmba yake na macambĩki marĩa mangĩ, na tuge muoyo wake ũigwo wega handũ haima-inĩ rĩa matu-inĩ nĩ Ngai, nĩ tondũ ararĩ njamba njega. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Inooro TV kuma kũrĩ anene aitũ tũkĩambĩrĩrio nĩ Patrick Rukwaro na Helen Maina na Julius Karithi na amemerekia angĩ kana andĩki a mohoro thĩinĩ wa metha ya mohoro ya Inooro TV. Ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo alikomboa kwa ishara hii, apumzike kwa amani. Amina. Chege akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 45 na arakuire kumana na mũrimũ wa kũhanyũka gwa thakame. David Chege Kariuki kana Chege wa Njakerwa aririkanĩtwo ta mũndũ ũrĩa aiguanĩte na andũ na makĩria gũteithĩrĩria arĩa ahinyĩrĩrĩku. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ. David Chege Kariuki kana Chege wa Njakerwa aririkanĩte ta mũndũ ũrarĩ mũkeni na ũteithia wake kũrĩ mũingĩ makĩria arĩa ahinyĩrĩrĩku. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Igũre, Eldama Ravine, kaunti-inĩ ya Baringo, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Kiambu ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa Gĩkũyũ na anyitĩte angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno nĩmarĩire kambĩini ya gũthima arutwo matanyihĩire 400,000 ũgima wao wa maitho kuma thukuru-inĩ ciothe cia kaunti ĩno. Ũũ nĩ thutha wa arutwo aingĩ gũkorwo mategwĩka wega mathomo-inĩ mao, ndeto ĩno ĩkĩgwetanio na thĩna wa maitho ũrĩa andũ aingĩ matoyaga na ũritũ. Ngũnjiri wa Njohi nĩaratarĩria. Thĩna wa maitho nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtakuagwo na ũritũ, ũndũ ũrĩa ũngĩaga kũrorwo na ihenya ũngĩcũngĩrĩra kũra kwa maitho. Kũratuĩka amwe a arutwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu makoretwo mategwĩkaga mathomo-inĩ mao, ndeto ĩrĩa rĩu ĩgwatanĩtio na thĩna wa maitho. Nĩtũkoretwo na thĩna mũno irathi-inĩ, ũgakora mwana ndarahota kwandĩka, wamũhe ibuku rĩna raini ndarahota kwandĩka wega, na ũkarigwo thĩna nĩ ũrĩkũ. Tũgĩcoka gũka kũmenya thutha-inĩ ciana nĩ ikoragwo na thĩna wa maitho. Kumana na ndeto ĩno, thirikari ya kaunti ya Kiambu njani na thibitarĩ wa Kikuyu nĩ yarĩire mũtaratara wa gũthima arutwo kuma cukuru ciothe kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa matanyĩte gũthima arutwo matanyihĩire 400,000. Tũra target gũthiĩ cukuru 1360 na tũrenda gũ screen ciana over 443,000. Thĩna wa maitho ti kuga no arutwo menaguo, andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna wa maitho no matimenyaga. Rĩu kũ hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ screen nĩ tũronire ona ũrĩa wĩciragia sawa, hĩndĩ ĩrĩa tũrama screenaga nĩ ũrakoraga rĩu nĩ maramenya mena mathĩna. Koguo tondũ ithuĩ twaragĩrĩria ũhoro wa kũgirĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia, tũrenda matanagia na mathĩna mau rĩ tũhote kũmathomithia. Nĩ tũtaragwo kaingĩ mũndũ akarorwo rita rĩmwe he mwaka, akarorwo maitho rita rĩmwe he mwaka, nĩguo okorwo kwĩna gathĩna karakorwo keho gakahota kũmenyekana tene na akahota kũheo ũrigitani ũrĩa ũbatiĩ. Nĩ harĩ ũgwati ũngĩaga kũrorwo maitho kaingĩ kana rita rĩu rĩmwe, tondũ rĩmwe no maitho maku no more harĩa hatabatiĩ, kana hena kĩndũ gĩtagwo avoidable blindness. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Riboti ĩyo ya Ngũnjiri wa Wanjohi nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie Cihanda thaa 3 thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Tũgũkorwo hamwe na Michael Njenga, oho nĩ tũgũkorwo na chair wa finance committee nĩwe Kuria Kimani na nowe MP wa Moro. Koguo ngakũhoya ũikare mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia.